This is the Deputy President of the Republic of Kenya. Mathaa manini thutha wa bunge ya bũrũri kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa kũhagũra mũnini wa President Rigathi Gachagua, mũingĩ ũrĩa wĩikaraga matũũra marĩa menja wa gĩtaro gĩa kĩrĩma-inĩ nĩ ũheanĩte mawoni megiĩ ikinya rĩu. Tunaona kama ametoa kwa njia ambayo sio nzuri, sababu kama ingewezekana ingerudisha tu Gachagua kae na kiti yake. Sioni likiwa jambo mbaya kulingana na nchi yetu ya Kenya vile inavyoendelea na mambo tunapitia, pia naona ni jambo la maana ili tujaribu mwingine tuone kana kwamba mambo yatakuwa sawa. Ona hiyo mambo ya kutoa Gachagua sio kuwa sawa. So maoni yangu sababu Gachagua ameomba msamaha na stahili awache. Na maya ni maundu ma kwenda kuhura gikiro kia Mount Kenya. Mount Kenya ni rugamite na Rigathi Gachagua. He's a honest business person. Ni tuikare na njira ĩrĩa kwagirira muthuri ũyũ aigwo gĩthimi-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire na maundu maria arakizwo mothe gũtuĩke arugame gĩthimi-inĩ na etetere na tuĩke atĩ gũtirĩ hĩndĩ aneka maundu maya. Ithuĩ twĩ Deputy President ni mũndũ very honest, ni mũbiacara. Amwe ao maugĩte nĩ mamakĩtio nĩ mayũ marĩa ambunge ao mararĩ namo mũthenya wa ira, makiuga magĩrĩirwo kũhũthagĩra hinya ũcio kwambĩka ndereti cia kũrehe ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mao. Gachagua amekaa chini amepiga hesabu tangu wakati wa Maumau hatujawahi gawanyika, na ni nini inaleta mgawanyiko katikati yetu? Sasa anajaribu kudefend kwao na wanakimbia tu Gachagua analeta ukabila. Si hata wabunge wa Western wote ama viongozi wa Western so wakuje pia watetee Western. No ona kuhana ũguo marauga mwĩhoko wao rĩu wĩkwĩ Senate makĩmoria matigĩrĩre nĩ matuithania cira ũcio na njĩra ĩna ũma na waragania nĩguo kĩhoto kĩoneke. Senate wakiamua vile wataamua, koti iko na mamlaka ya kukatana na Senate na kukatana na bunge. Tuikare na njira ĩrĩa kwagirira muthuri ũyũ aigwo gĩthimi-inĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire na maundu maria arakizwo mothe gũtuĩke arugame gĩthimi-inĩ na etetere. Ngwenda kũria Senate, the upper house, muthuthurie maundu maya na njira ya ũma. Ona jamaa atuondokee. Wakenya wako wengi wamesoma, wanaweza kaa kwa hiyo ofisi. Hata mimi mwenyewe naweza kaa kwa hiyo ofisi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Owaboi.